aikari a Gathama marauga makoretwo mari atiganirie kwanjia o mĩciĩ yao kwaga thitima, bara igathuka na maĩ makaga. Nĩ kumana na ũguo mathondekete kamĩtĩ ya gũteithagia gũkinyia makaya mao. Elias Njuguna agĩcagũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wao. Ũroko nĩ thitima toguo muona itũra rĩrĩ nĩ gĩcigĩrĩra gĩtarĩ na maendeleo, twĩragwo ũroko nĩ kĩndũ ta transformer nĩyo tugacoka tũkarigwo kũrĩa athi mĩciĩ igana rĩa 50 nĩo matarĩ na thitima. Bara itũrĩte yendete kumĩra mũrĩmo ũrĩa wa Ngoi-inĩ, bara ĩyo yatuĩkire gĩthaka marima maingĩ. Ona mũndũ angĩrwara ndangĩona gĩa kũmumĩria, twoyagwo na mũndũ akuagwo na ngonia na kũu. Marigũ ta macio magwetwo haha njokaga ngagũrĩrwo marigũ magatũra gwakwa, arĩa magũrire magĩta gwa kumĩrĩria. Mũheshimiwa witũ Gacũi nĩ ageretie harĩa ekũhota nĩ tondũ wa kũgeria gũthondeka bara, onako ndĩkĩrĩroka wega nĩ ageretie harĩa ekũhota, na mũno tũmũcokerie ngatho tondũ maĩ tũtirakoragwo na maĩ ma barabara, onako ti mĩciĩ yothe kinyĩte maĩ. Thura MP witũ mũrĩu twakwĩhoya ithuĩ ta atumia tondũ ithuĩ tũkĩũĩ ruo rũu rwa mwana rwa gũciara mwana, mũingĩrĩre nĩguo maũndũ maitũ matuĩke ma kwagĩra ma Gathama ĩno itũ. Twĩna project tũkoretwo tũgĩka, project cia horo wa njũkĩ mĩatũ, tũkoreria kwempower na K2, na nĩ tũrahoya Ngai tondũ nĩ tũrenda gũkorwo na project ingĩ in terms of investments cia gũthondeka itũra. Thengia wa kamĩtĩ ĩyo nĩ kũmbĩtwo gĩkundi kĩa nyũmba 10 kĩrĩa kĩingĩrĩtio wĩra-inĩ nĩ wathani wa matũra mwena ũyũ, itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri na kũnina njohi ngananie. Haha kamĩtĩ ici cierĩ ikĩigĩrĩrwo moko nĩ Batĩrĩ Jeremia Njoroge. Nĩ rĩmwe ritũ rĩriganĩire, no mũthĩ twahoya ona thirikari nene, thirikari ya kaunti ikorwo ĩgĩtwĩciria. Wathi ũyũ mwerũ wa itũra rĩrĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩgacĩrithia ona makĩria. Kĩribotera Inooro TV kuma Gathama kĩhumbu-inĩ Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.